Mwirori wa Kameme TV ni muthenya ungi wa kana mathaa ni thinacara na nuthu cia hwaini thiini wa mucii wa Kameme TV na wakimenya uguo wakimenya haha niho tucemanagia ni nawe Njuguna wa Ng'ang'a o hamwe thiini wa tabarira ya ngundu na wikaro umuthu tugera kurora horo igi migunda twene kutogio niko tukigura niko tutakugura ni thogora uriku mwega makinya ma kurora wagiriru na haria turagura ithomo iki giothe ngwiraga ni nani na kumanaga na kire we ukorwo ukinjira na muthenya umuthi tukaria na muthuri umwe kuma kuria mucii wa Naikuru tuginya na guku uguo ni ukorwo gitwira ni kura guku ho ndenda ukorwo kiithia mwirori wa Kameme TV umwira ritwa riaku kuria utagira wira kambuni ira utagira wira iturwa giaku na niki kia mwanya na inyi. Thank you so much. Mwirori wa Kameme TV ari maretwa njitagwo Muigai tukoragwo na kambuni itagwo Maxlabs Kenya Limited tukoragwo haria guku Afya Center ungiuka second floor you will find us there na ithui uria twikaga ni ku empower andu aitu nigetha magie na mathina mbere na kwigira ngundu na nicio twina cio nyingi muno mwena especially mwena wa Kagundo Road akuhi na barabara mwena wa Kitengera twina migunda mwena wa Rwai na Ruiru twina migunda uguso we karibu muno uketwaranirie nigetha nayo twika wa guteithika. Hihi tukiambiriria ritwa riu ni ya mwanya na rina mwanya wake nigetha mucii horo igi ritwa riri riomanire naki? Maxlabs Kenya Limited ri ni horo wa ku maximize in the land investment kuona ati mundu to kugura tu mugunda no ni urathi na mbere na guteithika na kuona how much uri ungihota guteithika makiria no horo wa kugura migunda no to mugunda tu wagura ni mugunda urakuhe value iguru wa kiria kiu wa uria wake invest mbeca ciaku ni kuga kwi migunda ungigura ndigakore kiongerera value na kwi migunda ungigura ikore kiongerera value pio tatuonie utiganu wa migunda eno na niki tukukorwo tukirora tariu no ukore tariu migunda ni ukukora mugunda na taruta guku guo turi ni ukukora mundu ni agura mugunda no mugunda ucio after guikara mwaka umwe miaka eri ugakora mwaka mugunda ucio na nduracenjia in terms of appreciating kuongerereka value ya mugunda ucio no ithu nitwika kindu gitagwo strategic land investment kugorora mugunda uria wagura ri wagura mugunda wiha tariu mugunda guku taguo turi we are only 100 meters away kuma he barabara eno irakoya Greater Eastern Bypass uko ni haha Kagundo Road it's only 1 kilometer ungirora ni kundu kurakura na uguo ni mundu gunda kugura thutha wa mwaka umwe ana miaka eri ugakora mugunda ucio ana ni ura double in terms of value na ni mugunda uguteithia we ni kundu ona ungiakari security kuo uguo uko mucio turi wetagwo ate guku gwitagwo Joska koguo tuga twi mita imwe kuma barabara ya Joska mita 100 kuma he barabara ya Greater Eastern Bypass iria irakuo kuma Mombasa Road ithie connect na Thika riu we are only 100 meters uko ni ha Kagundo Road it's only 1 kilometer wana we ha ni urona ngari kihituka haria na nima thuguri cia migunda ni thuguri kwa ihinda twicikora mehia maingi cina witangi wa thakame kwina mehia maingi muno kana ni ku ni Joska turagura kana ni Nairobi kana ni Kamuru kana ni Thika ni hathia handu na niguo wina andu andu magetigira tohota kuiyo na kambuni agetigira tohota na ithio gutunywo hihi ni mathina mariku ma mako thini wa thuguri ici na ndungihura na mwate riu ri hari maundu mundu agiriru no ukorwo kirora kuri andu ingi muno maingirire horo wa wendia wa migunda no ugakora mundu andu amwe maraingirira thiini wa biashara teno no mari na intention ya gutunya andu aria angi mbeca na nikio ni hari tu maundu turia wagirwo no ukorwo kirora riria ureciria horo wa gutwara mbeca ciaku horo-ini wigie kuigirira horo-ini wigie mugunda he maundu wagirwo no ukorwo kirora to horo wa mugunda ucio ri wiho ndukerwo ati he mugunda turendia na kuria Rwai he mugunda turendia Kamuru wiragirwo ofisi ni wega gwitwara ugakinyithia maguru maku mugunda-ini ucio number 2 werwo ni mugunda ikemwe kana plot ya 50 by 100 ni wega ukonio beacon-ini weno mugunda plot yaku yumite haha igakinya beacon-ini iria igakinya beacon-ini ino igakinya beacon-ini ino ingi na undu kau kangi ni wagirwo ni kurora atiriri mugunda uyu uri na taitu ndugaka kwirwo ati hena mugunda wina taitu kumbe mugunda uyu nduri taitu uguo waheo taitu ri taithu ni tuheaga aguri aitu taitu ukamwira thii wike search thii wikire search kuria search igikagwo kuria maofisi ma thirikari ndikikuhenia weka search ri uko compare na information iria tukuhete nigetha kuma hau guo ri riu ni ukuhota ku make decision informed no ndugathii kwirwo ati hena mugunda turendia no tutikekoragwo ni tuheanaga niki kundu guthii ukahenio na ni makiheana certificate no akora andu acio certificate ni ngituika ni ngukuheri niki ukorana ni ngukuthondekera yaku ninguthi uri ungi oka nake ngamuthondekera yake ungi nake ngamuthondekera yake na hau niho andu ingi moita maingi ukora ni mahenio ugakora broti imwe ri
irenderio na andũ 10 rĩu hau nĩho ũkoraga andũ mararũa magaitana thakame tondũ mũndũ rĩngĩ nĩ mbeca atũrĩte sacrifice acĩvĩte ona kana nĩ rũni yoete kana nĩ rũni yoete na mbeca ici nĩ ciagĩthiĩ. Nĩ waria ũhoro wa mũndũ akĩgũra nĩ wega onio harĩa beacon kana itoka cirĩ erwo nĩ haha ũguo mehia maya macokaga kumĩra mũndũ akiuga ndendeirio njũĩ nĩ 50 by 100 na ngĩonio beacon tondũ mũgũri nĩ gũkĩonio beacon acoka kuga ngĩcoka gũkora nĩ 40 by 90 kana 40 by 80 mehia macio maumagĩra atĩ na tũngĩtuĩkaga kũigitĩra na njĩra ĩrĩkũ? O ũrĩa ngwĩrire tũkĩambĩrĩria rĩ harĩ andũ mokĩte thĩinĩ wa biacara ĩno marĩ na intention ya kũhenania ĩna gũtunya andũ arĩa angĩ. Ũngĩthi wĩrwo mũgũnda nĩ wa 50 by 100 icio ti measurement nene atĩ ũgũbatara gwĩta surveyor gũthimĩra. Hau nĩ measurement wagĩrĩirwo nĩ gwĩthimĩra we mwenyewe nĩgetha wĩthimĩre confirm atĩrĩrĩ ũyũ tondũ nĩ anjĩra 50 by 100 rĩ tareke thime ndwĩra no ũkĩoe futi wĩthimĩre. Okorwo tiguo nĩ ũramenya rĩngĩ ndũngĩhota rĩ ĩta mũndũ ũngĩhota gũgũteithia no ndũgathi tondũ kũrĩ ma nĩ gũthiaga ũguo ũgakora mwĩngĩ werirwo nĩ 50 by 100 no ũgakora waheo taitũ ya 40 by 80 na hau nĩ ũtunyani na ngwĩciria na ũndũ ũmwe ũteithĩtie ithuĩ ta kambuni ya Maxland nĩ kwaria ũhoro wa ma ũrĩa ũngĩteithĩrĩria no andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte no ũhoro witũ wa kwaria ma na andũ magateithĩka. Kĩũria kĩngĩ ngũrie nĩ kĩgiĩ thogora. Inyuĩ mwendagia atĩa mathogora wanyu mathakagĩra? Mathogora maitũ nĩ marĩa ngwĩciria nĩ ithuĩ twĩna mathogora marĩa mega ona thoko-inĩ na ũrĩa ũthiaga ũgakora kwĩ andũ rĩngĩ mokaga magakwĩra maũndũ rĩngĩ magekĩra thogora wa igũrũ magĩkwĩra nĩ tũgekĩra kĩndũ kĩna nĩ tũgekĩra kĩndũ kĩna no ũgakora rĩngĩ nĩ kũhenania marahenania. Mathogora maitũ nĩ mathogora mabacĩrĩre nĩ mathogora mabacĩrĩre ma mũrĩmi. Rĩu ta ithuĩ twĩna mburoti cia 400,000 twĩna mburoti cia 700,000 mathogora mabacĩrĩre na ithuĩ nĩ tũheanaga ihinda rĩa mĩeri 20 ũheagio kahora kahora. Ũguo nĩ gũkorwo na mũndũ ũtarĩ na mbeca nyingĩ cia mũhuko no nĩ arahota kuuga atĩ thutha wa mĩaka 2 rĩ nĩ gũkorwo ndarĩkia kũrĩha kaburoti gaka. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ mateithĩka na especially mbeũ njĩthĩ ũgakora mbeũ njĩthĩ nĩ rateithĩka mũno. Tene tuoĩ atĩ indo ici igĩagwo nĩ andũ arĩa magĩkũrĩte na ngwĩciria ona nĩ ũrakĩona tũtigĩkũrĩte mũno no Ngai nĩ arathiĩ agĩteithĩtie mũndũ angĩkorwo ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũgĩra kanyamũ kanini thutha wa kũigĩrĩra mbeca nini o mweri ihinda rĩa mĩeri 20 rĩ ndũkĩrĩkirie na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũrĩkia rĩ ũgakora value ya mũgũnda ũcio ona igũrũ nĩ makĩria kũrĩ bei ĩrĩa we wagũrire na ũgagĩkorwo na nĩwagĩteithĩka either rĩu no ũgĩteithie no ũkĩ-develop ũgĩake mĩako kana ũgĩake mũciĩ kana ona no wendie na ũgĩthondeke mbeca. Ũguo nĩ investment ĩngĩgũteithia. Nĩ wega mũno. Niĩ kĩũria gakwa ngwendaga gũkĩrehe na njĩra ĩno hena cia 400 hena cia 700 nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩhũthĩrwo gũtua matua ma thogora ũcio kana hihi no harĩa atĩ ũngĩgũra no nginya ũrĩendia goro na ningĩ mũgũri agĩũka kũgũra rĩ nĩkĩ akũrora one nĩma ĩno value yake nĩ 400 na gũtirĩ kĩndũ kĩongereirwo hau gĩa gũkungia yũndũ. Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩũria kĩũragio nĩ andũ aingĩ mũno na njĩra ĩyo wagĩrĩirwo kaũndũ kamwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga amenities kana kũndũ kũrĩa ũngĩteithĩkwo wa gũteithĩkĩra okorwo nĩ ũkora kũndũ kũu kwĩna thitima kũndũ kũu kũrĩ na maĩ handũ hau haraihĩrĩirie atĩa kuma barabara-inĩ ũngĩrora ta rĩu ta gũkũ ũguo rĩ nĩ ũkorora kana kũndũ kũu kwĩna maĩ na ũgakĩrora nĩ ũgũkĩ-confirm na neighborhood kana kũrĩ na maĩ. Namba 2 nĩ ũkũũria kũrĩ na thitima ũgathiĩ ũga-confirm ũkũrora thitima rĩ ndũrabatara gwĩka research nene no kũrora na maitho nĩmo ũkona thitima cirĩ kũndũ kũu kũraihĩrĩirie atĩa kuma barabara-inĩ okorwo nĩ indo ta mathibitarĩ macukuru. Ũguo nĩ ũgakora mathogora marathiĩ matiganĩte o ũrĩa rĩngĩ mũgũnda ũrathiĩ ũraihĩrĩirie kuma mburoti-inĩ ici na mathogora macio nĩ mĩmwe inyuĩ mũbacĩrĩire wega. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri ũtaaro waku na kwaya gũkorwo na kĩrĩa ũngĩkĩmwĩra gĩa kũguciana gwaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ũngĩũka kũrĩa gũkũ gwitũ obici-inĩ kũrĩa Afya Center. Afya Center nĩ obici yũĩkaine nĩ tũkũhota gũgũteithia ũke ũtwĩre ndĩna 200,000 ndĩna 300,000 hihi ingĩteithĩkĩra ha. Ithuĩ nĩ tũkũhota gũkwĩra haha nĩ ũkũhota gũteithĩkĩra okorwo nĩ marĩhi nĩ ũkũhota kũrĩha o kahora na tũtwaranaga nawe nginya ũtige tuona atĩ nĩ watuĩka wa gũteithĩka mbeca ciaku ndũnacite nĩ watuĩka wa gũteithĩka ona mburoti ĩyo no ngĩrĩkia rĩ ũcoke ona kũmĩendia ona mbeca ĩna value ya igũrũ.
we okorwo nĩ gwaka mũciĩ nĩ watuĩka wa kweherera rent itundu gũkũ nĩ mĩciĩ ya Nairobi kana matũra marĩa matũrigicĩirie ũgakora rent nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ aingĩ mũno no kumbe wĩna kamweke ũngĩgĩa na handũ hakuhĩ ha gũikara ũguo wĩ karibu mũno woka nĩ tũkaranĩria nawe no tũcerere kũu tũkoragwo Afya Center second floor. You are so much welcome. Rĩrĩ wa Kameme TV no akigwa maũndũ ũrĩa mahana na ti kũraihu nĩ ngoroba ya Afya Center ngoroba ya kerĩ kũrĩa wathiĩ ũkerwo ona wĩna ngiri magana macio ũkorwo ũgĩteithĩka koguo ĩtĩkĩra ũthiĩ wonjorithie ũramate wega na ũmenye gwa kũigĩrĩra wakĩmenya gũkũ nĩkuo kũrehe kũrĩa kwega na ngwĩraga ũngĩkeuga atĩ ndiakwĩrire kĩu gĩakorwo gĩkĩgenyo. Ningĩ to Njũgũna wa Ng'ang'a tũthiĩ na mbere kwĩrorera maũndũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ikaro tondũ maũndũ no kwanjia manjia hĩndĩ ya gũkinyaga cũmbĩrĩ nĩ ndĩkwĩra.